Kuumana na njikaikanio iria ikoretwo ho gatagati ka ruhonge rwa ũcirithania na rwa wathani, Mũcirithania Mũnene Martha Koome akinyĩrĩirie atĩ ruhonge rũrũ rũtiragũagũa harĩ gũtigĩrĩra nĩ rwaruta wĩra waruo rwĩna wĩyathi, akĩũria honge ciothe cia thirikari gũtĩĩa igoti, na oho akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kunanĩra njũng'wa na honge ingĩ nĩguo gũcirĩra maũndũ marahutania na wĩyathi ũyũ wa igoti. Officers and state organs and agencies are required to respect and obey court orders in recognition of the constitutional entrenchment of the rule of law and democracy as a national value and principle. The judiciary will collaborate and work with other arms of government in the spirit of interdependence, reciprocation. However, the other arms of government must also respect the independence of the judiciary. There shall be more interaction between the judiciary and other arms of government to communicate the needs of the judiciary without interfering with the independence of the judiciary in the spirit of cooperative dialogue. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũcirĩra maũndũ mahutanĩtie na rũhonge rũrũ kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa Naivasha, Koome augĩte gatagati ka maũndũ marĩa maronjia mũrutĩre wao wa wĩra nĩ kwaga mbeca cia gũtwarithia mĩhang'o na mbere, na kuga bajeti-inĩ ĩrĩa ĩrĩho metĩtie ciringi birioni 43 ĩndĩ magaĩirwo ciringi birioni 20 tu. As you know, our last budget we had requested for 43 billion according to the needs of the judiciary. Human resource capacity, the number of judges, magistrates and staff who can be able to serve Kenya all over, the infrastructure development and other tools that we require to serve Kenyans. We had requested for 43 billion, but we were able to get 20 billion. And that shortage persists. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ honge ciothe na andũ kĩũmbe kũgĩa na mũtugo wa gũtĩĩa mawatho marĩa maheanwo nĩ magoti, akiuga kwaga kũmathĩkĩra nĩ gũcokia bũrũri na thutha mwathanĩre-inĩ. Any case of disobedience of a court order is very serious. A court order must be obeyed with utmost obedience until it is reviewed or set aside, because we are a country that is governed by the rule of law. Chief Justice, Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.